Riria aragathirie maitho king'ang'a-ini kaunti-ini ya Kajiado, munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni ahagikire ciigie kumeneria ngwataniro ya mung'ethaniro, akiuga ati makoretwo makihura uteti utari na kiene ona kana mubango wothe wa kuhatura Wanjiku kana bururi kumana na mathina maria Jubilee ithiete na mbere na kunyihanyihia kugerera mitaratara ngurani ya uthii wa na mbere. Musipeleke mambo yenu mahali pengine, mahali ya kwenda kupatisha na watu ambao hawana plan ya kwenda mahali popote. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kajiado, wale tunashindana na wao niliwaambia ni watu wamechanganyikiwa. Ningĩ Ruto ni orie rũrĩrĩ rwa ũkabiru hĩmbĩrie gĩthomo amũrithia wa mahiũ ti mũiganu kũmarehera ũthii wa na mbere. Oho Ruto no akinyĩrĩria ati wona thirikari ya Jubilee yaiyũkia ũtongoria itĩna rĩa kerĩ, aciari nĩmekũrwo mũrigo wa marĩhi ma gĩthomo gĩa secondary itemi-inĩ rĩa kwarahũra o ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere bũrũri. Kuanzia Januari mwaka ujao kila mtoto ataenda shule na mambo ya school fees hakuna tena. Muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete nĩguo mũtongoria wa bũrũri akania na maratathi ma kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.